Nĩ thikũ ĩmwe tu thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũtumia wake na ciana ciao ithatũ na thutha ũcio kwĩyũraga mwena wa Juja. Mũthenya wa ũmũthĩ mathainĩ ma mĩaraho, mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 25 nake nĩoragire mũthuriwe ũrĩa ũkuire thutha wa kura mũno kumana na itharĩka kuma kũrĩ mũtumia wake Grace Watire ũrĩa mũtinirie kĩga gĩake gĩa thiri na gũgĩte mũtaro-inĩ wa maĩ ma gĩko mwena wa Dandora gũkũ Nairobi. John Wairimu atũnganire na gĩkuũ gĩake thutha wa Watire ũrĩa nĩ mũtumia wake na arĩ na nda ya mĩeri 3. Gwĩkũĩra John arĩ na ndugu na mũirĩtu ũngĩ ũrĩa kũrerĩkana arĩ na nda ya mĩeri 7 kuma o itũra rĩrĩ rĩa Dandora. Kũringana na ũrĩa umbũrire ndeto ĩno ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda, etirwo nĩ mũtumia ũyũ atware mũndũrũme ũyũ thibitarĩ no thutha wake gũkinya nĩguo amwe akorania akuĩte thutha wa kura na gũte thakame nyingĩ. Mama alikuja stage pale kunichukua ili nimbebe mgonjwa. Wakati nilimwambia panda, tukaelekea mpaka penye mgonjwa alikuwa. Wakati aliingia kwa nyumba ili amvute nje nimbebe na pikipiki, akakuta anavuja damu na pia hayuko hai. Ndio nikapigia OCS simu. Mama yeye tu alikuwa tu anasema nipeleke usi bado hajakufa ako hai mpeleke usi. Aikari a Dandora nĩ makomithĩtie gĩko kĩu na kũria andũ matige gwĩka maũndũ marĩ arakaru kuona marakara nĩ maracũngĩrĩria hathara nene cia mĩciĩ. Jitoe kidogo wewe kama mzee, jitoe kidogo ama kama wife jiondoe kidogo, ugoje hasira zitulie, mrudi ama muita wale watu mnaona wanaweza wapea advice. Uthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kwenjera ndeto ĩno mbere ya mũtumia ũyũ akinyĩtio igoti-inĩ na thitango ya njũragani. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.